Kiumia kihituku gikundi kia Atumia kia Maendeleo ya Wanawake kaunti ya Murang'A nigiatabanirie ithurano cia hinahi na kuria muikariri giti wa hau kabere Wanjiru Ndung'u aikirio jana ithenya-ini riake rikihokerwo Nyambura undu uria watuthurire ngucanio cia kiutongoria gikundi-ini giki. Gwitu Murang'A turi atumia na a Maendeleo bunge-ini ya Murang'A na tureretwo ni Kiama kia Maendeleo, kwoguo mundu ngiuga ati political ki ucio ni mundu ignorant, ucio ni mundu no toy kiri areka Maendeleo-ini, kwoguo ona ti mundu agirire gukorwa agitongoria kindu ataramenya kana atara understand. Akiaria na andiki a mohoro muikariri giti uyu Nyambura augite ithurano ici ciekirwo mathingatite gatiba ga gikundi giki, akiuga muikariri giti ucio rariho aikirio nja kumana na makinya make ma kwagarara gatiba. Katiba ya Maendeleo ni very specific na ni gitaraniirie mundu angireplace atia na angireplace no, kwoguo nie ku replace uria urariho chair aingatwo na AGM ri ni constitutional, na ni undu wa andu aya gwitwo ni metirwo maita matatu cia witu among them the former chair among those 5 members matwarite chair igoti-ini na kuringana na constitution itu andu magirire ni gwitwo 3 times ndigetha mundu akeyarie, wathitangwo mundu agakeyaria. Andu aya matiathire kwiyaria mauge kiria giatumite matware cia igoti-ini kana ona mundu agicoke gwake mucii akire andu ake. Riu kwoguo ri constitution yatwirire to replace. Atongoria aya maugite mihango miingi ya gikundi giki ni yambite kurugama kuona gutire mbeca mangihota kuruta bengi amu ni yambire kuhingwo. Kaunti ni undu wa andu acio kuhinga mbeca, Maendeleo ndingiahotire kuruta mbeca cia kuhold elections, na kwoguo ri nikio AGM yahitukirie tuikare ringi 5 years nigetha tuhote headquarters ihote kurikania na ciro uyu na nigetha account cihingurwo tuhote go serve our people. Ona kuri uguo atongoria aya makindirirwo ithurano-ini ni mehitite kuiyukia wabici na kwambika mihango ya kurutira atumia wira. Tukurutia ro kuria mashinani tuthie ginya county level. Twagia na kwiyandikithia kunene tucoke tugie na programs cia capacity building. Capacity building tuhonia atumia ona me utongoria-ini ri ni atia mareka na also nigetha mahote kugia na economic empowerment, tondu ucio niguo undu uria wina bata muno. Twina projects iria riu ciragithie na mbere kwa ihinda riri. Twina projects cia kuhe atumia itu matangi maya ni meigana tofauti ni undu wa guteithia uhoro wa hygiene micii-ini ona uhoro nginya wa kurima. Na kuri uguo Wanjiru Ndung'u no rejaranirie nake na njira ya thimu augite ndeharirie kwehera gituro-ini giki amu ithurano iria ciatabanirio ciari mugaru na gatiba, guku akiuga gutire watho wa gatiba agararite. Ngiribotera Njata TV kuma kaunti-ini ya Murang'A, ni Kanyoro wa Wanjiru.